Honi raini cia andu ngari na iboyo nicio ciatinda cienderio-inĩ itiganĩte cia maguta ma ngari. Atwarithia matatu, nduthi na ngari cia andu kĩũmbe akienda kunyotora mitoka yao na maguta maria mahanĩte o ta thahabu mangĩkoneka kumana na ũnyihu thogora-inĩ wamo. Au niĩ ndaumire kũrĩa gũgwĩtwo Western ira na ndakinya ũmũthĩ. Kwa hivyo nĩ thikũ igĩrĩ njikarĩte barabara ngĩtaima ũrĩa nguona maguta na ũrĩa nguongerera ngari maguta nginya kinya Nairobi. Ni mutu wa guthi makiri maguta itangi-inĩ ũkahingũra itangi ũgathima ũkona harĩa maguta makinya kana magũkinya kawa bora kana matugu. Kuringana na atwarithia ngari cia ũkui wa mũingĩ cia thabarĩ ndaya matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga gwĩkuĩra maguta ma kũhũthĩrwo ũtukũ mũru. Ngari ciao ingĩng'ara me bara. Irabidi tũkue maguta na mĩtũngi, which is nĩ dangerous mũno gũkua maguta tondũ na thi ngari-inĩ ũndũ ũcio nĩ ũramagia mũno nĩ mũnungo. Ciumia ithatũ ciũkĩte wĩra wa ũkui nĩ ũkũrehe thĩna wone ngari ta cikũrũga. Tondũ rĩu wakorwo nĩ maguta ũrakora harĩa tũthiaga kũgũra maguta nĩ mũrathimĩrwo maguta. Wakora ũngĩrara gwĩkĩra 2,000 ũrekĩrwo 1,000. Na irenderea gũkoma ngari ta 10 to mũthĩ rũcinĩ nĩ hurũkire 2 na nĩ kũhurũka anga twenderea ũũ. Na ciahurũka ithuĩ nĩ tũkũhurũka na nĩ tũkwaga gĩa kũrĩa. Mũciĩ mũnene wa Nairobi, imwe cia cienderio cia maguta itirendia maguta ma mbeca ikĩrĩte 2,000. Amwe ya arĩa maragia kanya ga kwenderio maguta makiuga ti maiganu na angĩ makiuga kwĩna kĩmenyano. Maranyitana na macani nĩ gũkorwo nĩ mahinganĩrĩirie ithuĩ tuma raini-inĩ rĩ nĩ tũikara mũno no he arĩa maroka magekĩrwo maguta magathime magerete wrong side. Ũkara raini ũgakinya harĩa ũroka kũnyuĩra maguta ugakora rĩu ningĩ nĩ macenjia ti maguta marĩa nomo rĩu marakwenderia V-Power at 159, then maguta maya mangĩ moimaga 134, but rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ maratake advantage nĩkĩ? Atha ici tũrakuo oro ũguo wagithio wekĩrwo 1,000 ũgagũka taũni ũgakua waikũrũka ũkageria ningĩ ũkona nĩ ũgwĩkĩrwo 1,000 yaku gũtirĩ hĩndĩ tũkiuga atĩ biashara ndĩgũthiĩ na mbere. Hizi mafuta yetu iko hapa Kenya kabisa. Hapa Turkana mafuta tulipata, vile sisi tulipata mafuta wao wache waende wachukue madeni watengeneze kampuni ya kutengeneza mafuta hapa Kenya. Kuringana na atwarithia a matatu, kihonia kia mathĩna ma maguta gĩtangĩoneka gũgĩkinya wa gatano kiumia gĩkĩ, aingĩ ao matikaroka wĩra amu rĩu kwĩna amwe ao matararoka wĩra amu ngari ciao citirĩ na maguta. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, tagwo Njenga Wambui.